O mumemba uria urakoretwo igithitie na Sacco eno ya Ekeza ni aramakite karenda-ini yake muthenya uyu wa kwamukira maumirira ma uthuthuria wigie Sacco eno makiroka kumenya iri yonete yo iguru rigie muthithuria marakoretwo makiigithia na Sacco eno ya Ekeza. Na riria maingirire thiini na kwambiriria guthomerwo maumirira ma uthuthuria wa Sacco eno, Amemba mambiriirie kuugiriria makiuga bata wao munene ni kumenya kuria mbeca ciao iri na uria meguciamukira. Kuna pesa ilitolewa kwa Sacco na haikuenda kufanya biashara ya nini ya Sacco. Mwaka wa 2015 ikatolewa 8 billion, 2016 850 billion, 2017 625 billion, 2018 27 billion. Komiconi iyo riu nifujite kamiti ya uramati wa Sacco eno na amemba 5 mathurwo kumirugamirira mieri 3 yukite. O riri nake Gakuyo athitwo gucokaniriria kigina gia ciringi bilioni 1.5 kiria kuratuika onoriria akaunti-ini yake kiumbe kuma kuri Sacco iyo niguo icokerio amemba. Cash was gradually moved from Ekeza Sacco society bank accounts and used by one Mbeca and Gakuyo University to acquire property. Na mwisho wa uhoro amemba mainuka moko matheri na kuoguo meririria mangoro ciao maga kuhinga umuthi. No riu kwendaga mbeca ciakwa ndi kwendaga undu kana njiro ria ngona mbia tingia thaa icio andi kugirite mbia guku ngwendaga menyanire ona kabangi arugama twire atiriri ni nditaga Kuyo ndita reverend Gakuyo ri ndarugama mbere yanyu nginyihia ngimenya ni ndimuhitiirie na ndiyo Sacco ni gathi ABCD na ndina mbeca cia mwana chama o mundu 5,000 kana 2,000 na ni ndimurihaga 3,000 muiganire ni uria kuha. Ni muthenya ungi amemba Sacco eno mainuka mathitetie ithithi riu magicuthiriria o thirikari tu guteithura na ngucanio eno. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Ani Ngigi Nyamu.